Mũthia-inĩ wa mwaka wa 2019 nĩguo ahũthĩri a barabara ya Moi South Lake Naivasha moire mathĩgĩ kuga ciaigana nĩ ciaigana na magĩikia makaya mao kũrĩ thirikari nene na njĩra ya mũgomo makĩenda thirikari ĩmakĩre barabara ĩno ĩrĩa ĩrĩkĩte na ĩkanjia kũhũthĩka. Kuma rĩrĩa twagomire nĩ ũndũ wa barabara ĩno na thĩ yothe ĩgĩtuĩka ya kuoneka atĩ nĩ twagoma gũkũ Karagita nĩ ũndũ wa barabara ũrĩa yahanaga, nĩ yatuĩkire wa gũtũmana na ikinya rĩkĩoywo na barabara ĩno ĩgĩtuĩka ya kwambia gũturwo. Koguo ũndũ ũcio no njokerie mũtongoria wa bũrũri ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ tũthondekeirwo gĩikaro gĩkĩ kĩa Karagita. Thutha wa kũhĩtũkĩra mĩtangĩko ya ũkuui na ũkinyanĩria wa andũ na mĩrigo nĩ ũndũ wa kwaga barabara njega, rĩu kũrĩka kwayo nĩ gũtũgĩrĩtio nĩ ahũthĩri arĩa marauga nĩ ĩramahonokeria mathaa oro ũndũ ũmwe na mbeca. Mbere-inĩ twarĩhagwo official tondũ wa barabara nĩ thũku, ona wakua customer ndarĩ comfortable, arathiĩ akĩgũaga tondũ wa marima, no thaa ici thaa ici biacara ĩ biũ. Tondũ wa mbere niĩ ndĩrakena ngĩthiĩ bara ĩno thaa ici ndĩra save mathaa makwa na ndĩrakena mũno ndĩra save nginya mbia, ndĩrakena mũno na nduthi yakwa ndĩrathũka. Twagĩcokeria thirikari ĩno ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Fare ilikuwa juu, sasa barabara si ndio hata unapanda na 30 bob mpaka town. Saa hizi barabara iko sawa, hata hakuna kusumbuana na hata wana nini, wana magari. Kuona barabara ĩno ĩkoragwo yerekeire mĩkawa-inĩ ya agendi mwena ũyũ, arĩa marutaga wĩra wa gũkua athii na ngari cia taxi maugĩte gwakwo gwa barabara ĩno nĩ kũramahonokeria mbeca iria mahũthĩraga magĩthondekithia ngari ciao magĩtwara ageni mĩkawa-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa bara ĩrarĩ njũru tũramarĩhagia goro tondũ kuma taũni gũkinya haha Karagita tũramarĩhagia ciringi 50, no rĩu nĩ tũnyihĩtie tũramarĩhia ciringi 30 nĩ ũndũ bara nĩ ĩragĩrire. Nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa customer maratwĩraga tũke mwena ũyũ, tũkona rĩu handũ ha gũthiĩ na kũu tũkona kaba tũthiĩte maĩ mahiũ tondũ bara ĩyo nĩ ĩrarĩ njũru, no rĩu nĩ tũkenete ona mũndũ aretĩrwo wĩra bara ĩno agakena. Waki wa barabara ĩno ũkĩbangwo yarĩ yakwo kilomita 30 no ũraihu ũyũ nĩ wacokire ũgĩcerehũrwo nginyagia kilomita 17. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha Jane Kĩhara akiuga nĩ egũthiĩ na mbere gũthingata ministry ya barabara nĩguo ũraihu ũyũ ũgomanio. Aranjĩrire makwamba gũkinyia hau ĩyo kuma hau turn off ĩyo ĩkũnyitithanio na ya Maela, na rĩu wĩra wakwa ningĩ nĩ gũthingata tũheo mbeca icio tondũ nayo ya Maela nĩ mũĩ ũrĩa ĩrĩ njũru. Hau rĩu naho ĩtigarĩrĩire rĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, kũringana na thigũkũ ĩno rĩu harĩa tũrĩ rĩ, nĩ tuge nĩ tũramahe ihinda rĩrĩ tuone kana nĩ megũtũrĩkĩria Januari-inĩ. Nĩ kapati kanini mũno tondũ nĩ kilomita 3 gatigarĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Moi South Lake Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.